Thibitari wa Kenyatta ni witikirite gutebeba kwa motungata ma ugitiri thibitari-ini uyu na kuga ni wihariire kunyitanira na maabitha a uthuthuria a DCI gutabanio uthuthuria mukinyaniru gwethana na mwikwiro uria uratafanirie ngero ya njuragano ya Gilbert Kinyua muthuri wa miaka 39 wa dini ya Mugwanja-B tariki 7 mweri uyu. Wagonjwa wanahudumiwa kila masaa matatu, saa 3 ya usiku, saa 6 ya usiku, saa 9 ya alfajiri na saa 12 pia ya alfajiri, wakipokezwa dawa zao pamoja pia na kupimwa vipimo muhimu ambavyo upimwa kwa kila mgonjwa kila wakati, ikiwemo blood pressure, temperature na kadhalika. Akiheana ndumiriri no murugamiriri munene wa ihinda Ndagĩtarĩ William Sigilai erire muingi thibitari uyu ni ugatete ugitiri wa kuigana na guthing'iriria ati riu muingi hamwe na arwaru matire hatikaini. Kufikia tulivyo sasa hivi, hospitali bado inashirikiana na DCI kuwapatia taarifa zote ili waweze kutumia mbinu na namna zao zote kuweza kutusaidia kujua ni nani ama ni watu gani waliweza kutekeleza uhalifu huu. Wadi-inĩ ĩno ĩrĩa nĩ ya arwaru a mathĩna ma icoka ya mũigana wa arwaru 54, arigitani arĩa mararĩ wĩra ũtukũ ũcio mararĩana na kuona nĩ mwĩna wena ikĩro nyingĩ cia ũgitĩri na oho kamera cia CCTV. Ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ ũyũ wĩkĩrĩte mũkonde atĩ kamera cia CCTV nĩ irarutaga wĩra na rĩu matigĩire maabitha a DCI ũthuthuria makĩria. We invited the DCI to remove ourselves from possible accusation of tampering. We have seen in the wider society from time to time people are accused of tampering or switching off CCTVs to cover evidence. We were very conscious of this fact and we actually told the DCI to take over the process, take over our control room where the CCTV control is done. Ngero ĩno ĩcokerete mĩaka 10 thutha wa mũndũ ũngĩ kũragĩrwo thibitarĩ-inĩ ũyũ uria gukinyire riu nduri watuithanio ni igoti guko thibitari ugithie na mbere na kwirira muingi wihokeku na gwitikirika ona thengia mikuruko ya ngero ta ici. Family ya Susan Wanjiku uria ni mutumia wa Gilbert Kinyua itigitwo na ciuri tari na anja cia no ungikorwo na methugunda ma kugera ithe wa ciana ciake ngero. Eno ari ngero ya keri ya njuragano thiini wa thibitari wa Kenyatta thiini wa miaka 10. Riu family ya Susan Wanjiku itigitwo na matanya mate ni kuona kihoto kiao ona thengia wa ciro riu ni utigitwo moko-ini ma maabitha a DCI gwethana na mwikuirwo. Ngiribotera Inooro TV ndi thibitari-ini munene wa Kenyatta kaunti-ini ya Nairobi, nie njitagwo Waithira wa Nduati.